Umuthi kuiyuire oguo rakiona kiwanja kiyuire andu othe mokire nigetha macokie return na niturakena ni undu wa guka uguo no hena gathina kanini tondu andu aingi ni mokire muno muthenya wa mwisho na ni magiokite kuma January nigetha tutige gukorwo twina overload. Yani ongerere kahinda taka wiki imwe nigetha andu makorwo maritani othe. Ihwa rĩrĩa ingĩmahoya tondu na atumia mena ciana guku korwo no mahote kuongerera nduku ta 2-3 no hakorwo hehega muno nigetha ithuĩ tũrĩ andũ agima nĩtũkũmĩrĩria ona ngorwo nĩ thaa 5 cia ũtukũ no mwana ndangĩũmĩrĩria. KRA ndamera mongerere thikũ nyingĩ niguo andu mahote gũfail tondu kuri na andu angĩ marĩ na kũrĩa icagi-inĩ na matirĩ marafail bado. So akorwo mũthenya deadline andu no magũfainwo na arĩa magũkorwo magĩfainwo nĩ andu matarĩ na mbeca obviously. So mongerere thikũ tondu no mũthenya ngũhũrĩrĩte mai matha ndamwĩra atĩrĩrĩ ndũgĩthiĩ ũfail nyamũ icio. So nĩ magĩrĩire kuongerera mĩthenya at least.